kumobilize ground mwena ucio ni ratutigana ciuria nyingi na utoka president angitua gwitetera angiuga aya ngimena wira ndimahete wira Nairobi maybe ndimahete wira Nairobi mundu uria wi ground ni governor na nikio ndikimuhete wira na kuu niguo hihi angiuga no ni ratutigana ciuria itiganite ciegie mwerekera uria unyitaniri wa kiuteti uri korwo kiyukia na turirikane gite giki kirika kuoyo ni Malava kioirwo ni UDA koguo hihi no akorwo akiarira mikakati ya gutigirira kiama kia UDA ni giathie na mbere na kwihanda na ringi no akorwo akienda mundu gwitwo Governor Lusaka hihi ona akorwo akarugama na kiama kia UDA gwetha gite kingi tondu ndangietha kia governor tondu ona akorwo last term arari speaker ni ari governor na hau kabere ari governor yake riu koguo ni arikia tamu igiri hihi ni undu tuko tukirora makiria kuona arahuthika to what extent niguo akorwo agikinyaniria maundu mariku o tukimenya president ni aredireria gwakorwo na broko nene kuma Western ne tugugieterera tuone uria maundu meguikara tucoke thutha riboti no guhutitie ya mheshimiwa Junet Mohamed arerikana riu giuteti muturire wake wa giuteti uronekana turathio kimoshaga o gwakia ni okurigania rega kweherio gituro-ini kia mwandiki munene wa ngwataniro ya Azimio onokorwo kiama kia ODM ni kirauga mutongoria wa kiama kiu uria niwe Oburu Oginga ndoririo na koguo matiretikirania na mogaruku maria makikirirwo makweheria mundu gwitwo Junet Mohamed no uririkane kurumirira gikuo kia mheshimiwa Raila Odinga ona Junet we mwenyewe ni augire uri andu maramwira ati ni atigwo ari political orphan ari wadigwa kiuteti na kuone ndai-ini andu makimwira githurano giukite niguo akamenya kwao ni North Eastern tisuna mundu gwitwo Junet gwicira riu ari third term ni akoretwo agitungata ari njegeke-ini ya mutigaire Raila Odinga ni agunikite na njira nene muno kiuteti gukorwo ari njegeke-ini ya mutigaire Raila Odinga na nima ni umwe ware tungiuga ciana cia ndigwa cia kiuteti cia kurumirira gikuo kia Raila Odinga riu ni hindi ekuronekana kana ekurorwo atiriri he is made of what political metal ekuhota kwiferegenya nginyagia gikiro kiriku kwihanda haha igi kweherio thiini wa ngwataniro ya Azimio kweherio ta mwandiki turirikane ngwataniro ya Azimio yathire githurano iri a coalition party president kana presidential candidate wayo mundu gwitwo mutigaire Raila Odinga arugamire na Azimio ndarugamire na ODM yet on the other side coalition ini ya Kenya Kwanza president arugamire na UDA ndarugamire na Kenya Kwanza koguo ino iri coalition party iri na mitaratara iho ya kiwatho ya kurumirirwo na niyo riu igukorwo ikirorwo ikigirirwo kabiru kana kigereko kabiru atiriri chairman wa kanju nene ya Azimio ri Uhuru wa Kenyatta ri hihi na hihi ni ararumirire mitaratara yothe ria yariirwo kiwatho hari kweheria mundu gwitwo Junet Mohamed na gwikira Karori Omondi kungikinyanira ni ararumirire mitaratara yothe ria yagirire uguo ni kuga Junet Mohamed ni ukorwo nginya akiurwo ni gituru kia mutongoria wa aria nini mutongoria niwe minority leader thiini wa bunge ya kibururi gituru kiu kigikorwo gikimura na bado tucoke ringi kanzu kana kanju nene ya Azimio ni uri ngikorwo na mweke bado wa kwamura go produce uria ugutuika minority leader kungikinya ni hau ni gukiuga no gukorwo kwambitie either muthiro kana gwikunjura kwa muturire mweru wa kiuteti wa mundu gwitwo Junet Mohamed tondu riu angiambeherio giteini kiu ni arabatara riu kwihuranira weru kwihanda wega na maguru make ona akierekera gugathie gutetera gite kiu ringi kuria Suna East tutoe kana gatetera gite kiu kana gatetera gia Senate kana gatetera kia governor ndera turikie riu na ciugo igire tu cia katuni ka gatheti ya umuthi ya The Standard icorete mundu na shati ya yellow yandikitwo nyota
igakua mundu wina mbica uroneka tarĩ ya mutongoria wa bururi anyitĩte nake karati ndiũ kana nĩ ũrĩa ngui ĩcuragĩrio ihĩndĩ harĩa mbere hagandĩkwo tax exemptions tũkĩrĩkĩrĩria uge ũhoro. Ĩĩ nĩ kuga ĩrauga andũ nĩ kũhenererio marahenererio kana makĩigĩirwo karati ta thungura kũhenererio tondũ andũ aingĩ nĩ mareyũria. Tarĩu president nĩ araugire atĩrĩrĩ ũhoro wa tax exemption, nĩ araugire atĩ nĩ itemi-inĩ rĩa kwehereria makĩria ma andũ 1.5 million ngarama, kũmanyihĩria ngarama ya mũtũrĩre. Ũkagĩa na kĩũria gĩa kwĩyũria mahinda mau mangĩ gũkoretwo magoti makĩongererwo rĩ, andũ aya matirarĩ na ngarama nene ya mũtũrĩre, matirabataraga gũcaĩrwo, matirabataraga kwehererio ngarama ya mũtũrĩre. Koguo ũkona maũndũ marĩa rĩu thaa ici marekwo maingĩ ranjĩrĩ ma kĩũteti na ona ũhoro ũcio wa nyota wa gweta hau. Kũrĩ na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ nĩ kĩgĩna kĩigana atĩa kĩrahũthĩka gũkinyĩria gũtwarĩra mũndũ ngiri 22. Nĩ wagĩtwarĩra mũndũ ngiri 22 akĩambĩria kaũndũ kau no nĩ wahũthĩra mbeca nyingĩ mũno 50 gũtwara 22. Yes, ũhoro ũcio wĩna ciũria nyingĩ, andũ aingĩ makĩũria at the touch of a button. Nĩkĩ thirikari matangĩkorwo tu no gũtũmĩra andũ matarĩ na fanfare ĩyo nene ya kũharĩria magongona manene marĩa mahũthĩra mbeca nyingĩ makĩria gũkĩra iria irathiĩ gũkinyĩrio mũingĩ wa bũrũri. Nĩ ciũria irathiĩ na mbere kũyũrio nĩ andũ matiganĩte. Na rĩu ngĩkĩrĩkĩrĩria tondũ ndakorwo ngĩona muthuri murata gwĩtwo Irũngũ wa Nyakera ũrĩa ndaigua ukiuga niwe mũgũkorwo nake, ndakorwo ngĩona nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia nĩgetha nao tũgĩthikĩrĩria agĩtwĩra ũhoro wa kĩoneki gĩake kĩa gũtuĩka gavana Nairobi egwĩkũnjũra atĩa. Ũmũthĩ ndiraingĩra mohoro-inĩ kũrĩa kameme-inĩ ga kũigua. Ũmũthĩ ndauma haha ngũkorwo ngĩkuruhania na ũhoro wa waki wa bũrũri maũndũ-inĩ mangĩ matiganĩte. Nĩ gũnyitanĩra na andũ aigithia kũrĩa mwena wa Mwalimu Farm kũrĩa kũrigania na Kamakis rungu rwa kambuni ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ĩtagwo Maisha Max Properties Limited, magĩthiĩ makĩonekana no magĩe wako nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri tũkĩrirĩria atĩ no tũgĩe na ũgacĩru mwegega makĩria gũkĩra harĩa tumĩte. Very well, ndathiĩ rĩu mwena ũcio wa bypass Kamakis ngwendithĩrie mũthenya mwega mwĩroreri wa Kameme TV na Njoroge nginyagia kũrĩkia gwatabarĩra. Thengio mũno. O ũrĩa twambĩrĩirie tũkiuga ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno, it's a unique day. It's a unique day, mũthenya mũnene makĩria. Tũkuongerera list. Ngĩririkana twarĩkirie college nawe gũthomera maũndũ mau memerekia exactly 20 years ago. Na nĩ rita rĩa mbere twaikara tabarĩra-inĩ ĩmwe nawe mũthenya ũmũthĩ. Koguo to us is a big day. Ngai agocwo. Tũkugĩra ũhoro hau mwĩroreri, tũkũnyitanĩire na Njogu wa Cira, mwandĩki wa mohoro kũrĩa gwa Kameme TV, na ningĩ no mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti na no mũigithia niwe uma mũgeni witũ rũcinĩ rũrũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcenjia gia tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mbere. Tũranyitanĩra na Mheshimiwa Irũngũ Nyakera, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Nairobi, na no arakĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana. Tũrore ũteti wa bũrũri wĩikarĩte atĩa na tũgũkorwo tũgĩcenjia rĩera kana tũgĩcenjia Njogu na Mheshimiwa Nyakera na katuni ka ngathĩti ya People Daily. Mũndũ wĩtwo Saimo katuni gako gĩtũnengereria tuonage karauga atĩa. Nĩ ũndũ mwega mũno nĩko gaka mwĩroreri. Ndĩrona mbica ya mũndũ wĩ harĩ ũguo wĩna t-shirt ya kĩama kĩa Jubilee, na harĩ na mũndũ ũngĩ ũnyitĩtwo gũkũringana na kwanyu mũhũthagĩra rĩtwa rĩrĩkũ. Okorwo andũ maugaga nĩ kũgwatwo, kũrĩ angĩ maugaga nĩ kũnyitwo. Nĩ akĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩwe nyitĩtwo harĩa. Rĩu hakĩrĩ na kĩũria, in short you are saying Kalonzo tosha, nĩ kĩũria aroria ũyũ wa Jubilee. Gwĩciria nĩ Mheshimiwa presidential candidate wa kĩama kĩa Jubilee. Hihi nĩ ũndũ wa mĩari wa mogarũrũku marĩa merĩga kũhanĩka ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Karibu sana Mheshimiwa Irũngũ Nyakera. Happy New Year. Happy New Year. Tutionanĩte mwaka ũyũ. Tutionanĩte. Mwaka ũyũ tutionanĩte. Ũrĩ mũhoro? Ndĩ mũhoro. Good. Na ngakena mũno. Karibu. Uko mũnjitĩte mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana. Tanga. Na gũcira. Ngakena mũno nĩ gũkuona. Ndĩrenda wambe ũgeithie mwĩroreri. Asante. Tucoke katuni-inĩ kau tondũ wĩ riko rĩ ũtuire kana ũguo nĩguo irarugwo. Thengio mũno o rĩngĩ. Na thengio nĩ kũrĩ mwĩroreri witũ o handũ hothe marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ
maundu ma gucira ni maingi matithiraga na o muthenya tuonaga magicenjia no rita riri turauga Mugikuyu anyitanire athie haria hothe arathi kindu kimwe. Asante. Tuonie katuni kau ringi Saimo o ndagika imwe tu. Mheshimiwa hata gutuhe kiugo tuguthagumia umuthi ni mwaka umwe na nuthu exact muthenya wa githurano kinye niko gaka uguo niguo kurikana ni atia niguo kuri na ucio ti Matiang'i ucio ni Uhuru Uhuru ni tuteru twa Uhuru tundakirutire wira nake koguo ndi muoyo Kalonzo ni wororia urauganeni urauganeni tondu Uhuru ni akoretwo arugamite na Kalonzo na ngwiciria arugamite na Kalonzo ni ndu wa maundu meri wa mbere ati haria 2013 Kalonzo ni ndagutuika president ona hindi iyo akiherana na Kalonzo ni akoretwo agi support Uhuru maundu matiganite na njira nene twakinya haria 2022 ri ni aririkana Uhuru niwe werire Kalonzo eherere nginya giti gia deputy president niguo kiheo mathakarua na koguo Uhuru ni iguaga ni ena thiri Kalonzo na njira nene ni maikaraga na ni tukiragwo tondu tukiri kure twinao na magacira kaingi no rita riri Uhuru ni arauga ni support Kalonzo na ni kuririkana na tumadirikana hindi yo ya Azimio Kalonzo akiingira Azimio augire we aingira na guarantee ya Mheshimiwa Uhuru tondu ni twari nake Oka One Kenya Alliance na ithu tugite Kalonzo no presidential candidate witu twina riu twari kule na mathakarua na Gideon Moi na the late Cyrus Njirongo ni ithu riu twari One Kenya Alliance as principals na hamwe na Gideon Moi ni gumugwetete na twekite budget citu ciothe cia campaign yore tuko front Kalonzo na ni Uhuru wokire akigwithia Kalonzo na othe magithie Azimio no ni ndaregire ni ngithi Kenya Kwanza na of course ni heraga muno na ngera andu sori ni undu wa kumutwara kuria ndamutwarire asante ingi makanjohera hena nini bado matare majohera no nduthi na mbe kumari vada ni ikaro kimaririkanagia ngimaririkana ngimahoya kwetia ni kwa jamba neruda go ni mucakwe ni mana tuga gucokera mehia ni mumehia no ti kwehia kwehia ni witikiritio rimwe karibu sana asante na tukiambiriria ri county ya Nairobi kuria Huruma andu ni gucakaya maracakaya kairetu gegwitwo Charlene kararathirwo ka miaka 21 kararathirwo gakiendia thamaki cia nyina haria gaturite kendagia na gatheti iratariria ati ona thengia wa giko giki mwana ni innocent ruhonge rwa borithi ruronania ti tondu munene urahanikire tondu rura blame andu gukorwo kana mikorere irariho ni iratumire karathu handu hakuorota we ni urarathire na corona mundurume ona kana no mwikoro urarathirwo watho ugite weka uru ukanyitwo gatwarwo mbere ya jaji no kontra thina munene muno wa thigari na ni takuma hindi ya June 2024 riria thigari ciokire sikiuraga andu aingi muno mbeu njithi guku bunge hindi ya mururungano ucio wa finance bill ta thirikari yaheire thigari mandate na right ya kuratha mundu wothe o uria marenda muiritu ucio ndirathomire rugano rwake na ndiratuma macakaya makwa gwi family yake tondu we oguo rauga arari muiritu oguo innocent kuratuika harari na maundu matiganite ma muthigari uria uramurathire no tiwe wa mbere ni tuonete ta ciumia ithatu thiru kuria Thaya no ni giko gia thigari kuria kanitha wa Witima ati thigari cirorura kuna mishinga na nginya iraturia ndu ikiratha ngari iri hau iraratha kuria kwi muingi ona itakwenda kumenya kana he mundu ukurathwo na toku nginya the last I think
turonaga list ya andu aria moragitwo mwaka muthiru ni thigari ni andu aingi riu kuma hindi ino ingi ya Sabasaba ya kina Brian marathagwo aria twathiaga guthika kuria Nyeri kuria Murang'a na aria angi marathirwo twathiaga guthika kuria Nyeri so ni ta thigari yetikiritio na ni onire mathondekire nginya ruhonge rungi rwa thigari bado o rwa maundu maya kuhingia maundu maya so ni tuonete thirikari itari na bata na muingi itari na bata na muturire na muoyo itari na bata na muoyo na ugacoka ukona honge cia thirikari ta IPOA ndiaragiriria maundu maya ituraga yugaga on tugwika investigation ni uri ngienda kuga ni kwi IG Kanja na thigari aria angi aria maratuthikiriria gutie kindu gi bata ta muoyo na gutie waku wiciarire ucio roraga na kwi kindu gitagwo kama ni gucokerera icokagirira mundu koguo giita thakame ya mundu ungi uririkane thakame yo ndi gukoma nginya onawe gagukora hamwe na ciana ciaku so he thirikari no nginya yambiririe gutia andu aitu na kwia Kenya ni kiririkano kinene ati he bata gukorwo ni turathura andu mena ngoro ya undu na ya andu koguo ihinda riri turatigia mwaka umwe na nuthu matigeciria ati kahinda ni kinene turatigia mwaka umwe na nuthu mwaka ucio umwe na nuthu wakinya reke tutue matua maria magirire njiguaga andu makiurura guku makiugaga two term ndamorie two term ni kuga ati two term ni kuga ciana citu ciuragwo two term ni kuga biacara citu ihingwo two term ni kuga ciana citu cie muci handu ha gukorwo cie mathukuru reke rita riri ringi tukorwo tugicira kimwe na tukorwo tugicira maundu maria magutwaka na make micii itu na mathondeke na citu uguo kirahitukana ng'ethaniro matongoretio ni Rigathi wa Gachagua na Kalonzo Musyoka Fred Matiang'i ni mathire kuria nyumba ya borithi kana mugikaro kinene kia borithi magicemania na IG Kanja odumwe na maabitha nene a ruhonge ruru na makiaririria mateta mao maria mari namo mucemanio ucio wahanikite kurumirira giko kiwa gweta kia kanitha wa ACK kuria Witima na makiheo nyomia ni munene wa borithi ciiko icio itigucoka guthie na mbere no muthenya wa kiumia ni turonire kurari na igongona ria ngwataniro ya mung'ethaniro kuria kaunti ya Nyandarua na ni maigeirwo borithi akumagiria gukira rũĩ rwa Karati niguo maume kaunti-ini ya Nyandarua maingire kaunti-ini ya Naikuru uhoro uyu uronania atia no just less than 2 weeks ni mwaheo nyumia mugwika micemania yanyu kuria mukwenda kigiro na itathirite ni makora mugiko ni ucoketio wa giuteti ona urakora nginya ta muthenya ucio matwaritwo mari na thigari nyingi muno ona ritwa rikuria mathiko kwa Jamlick kiumia githiru Friday ona Jamlick no ahurirwo thimu mbere ni thigari makimwira ni mahetwo report kwina mathiko kwa gwake atongoria ni maroka na ni marenda guka kurangira oene toria mahetwo directions cia gwika uguo guku kungi kanitha gugithio kwari na thigari nyingi muno cia kurangira na kuma hau uguo wagwetari o muthenya ucio ukona tayari ni macokerera maundu maria mahare mbere na iguru wa uguo ri mekuria kwa IG ni merirwo ni IG that within 14 days IG ni magokorwo marikitie gwika investigation ya giko kiria gia kuria Witima na nikio ona waiguire Rigathi wa Gachagua akiuga ni akuheana maritwa ma andu aria mari afangi maundu macio mahanikire of course nitukiwe aria atongoria yao ta akuria Murang'a acio ni makigwetetwo kuingi na kuingi no thikũ icio 14 ni guthira irathira ndaigua CS wa interior niwe warugamirie maundu macio mothe nginya ma investigation koguo utie thuthuria rathi na mbere koguo ni kuonania within 14 days yathira marenda gucokerera o haria mari haria mbere
thirikari ĩno nĩ ĩrageria kũhũthĩra violence na njĩra nene mũno, na yahũthĩra violence na maũndũ merĩ. Yahũthĩra violence kuma mwena-inĩ wa thirikari wa thigari, na nĩkĩo wonire rĩu ta kũrĩa thigari ciũkĩte ciĩ plain clothes, ikuĩte AK47s na mĩcinga ĩngĩ mĩnene mũno ya rifles, na ĩgacoka ĩkahũthĩra the violence kuma mwena-inĩ wa goons. Koguo ũrona aya nĩ andũ arĩa matarĩ thirikari-inĩ, ti thigari, no nĩ mararehwo marũrũngane na mahũre atongoria, tondũ rĩu aya gũtirĩ handũ kĩwatho kwĩrĩtwo atĩ ũrĩa matangĩka ciĩko imwe ta thigari. Koguo o ũguo wagweta rĩ, tũtirĩ na wĩtĩkio atĩ thirikari ĩno nĩ gũ provide security, na ithuĩ tũkoretwo tũkĩra mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua na arĩa angĩ atongoria a mwena wa opposition, o kũrĩa guothe marathiĩ na makĩhokaga thigari, reke nao makorwo na njeci yao, na ithuĩ kũhoya andũ aitũ tũtigetĩkĩre atĩ mũtongoria witũ arahũrĩrwo gwitũ, reke ona ithuĩ tũmũrangĩre, tondũ ũcio nĩwe tũtigĩirwo, ũcio angĩeherio no tũkorwo twĩ haceke mũno. Nĩ wagweta atĩ mũrarĩ mathiko kwa Mheshimiwa Jamrek na mũraheo security. Kanitha Nyandarua kũrarĩ na security, gũtirarĩ na icanjama. No nĩ gũcoka thutha ngũririkanie ta wiki ithatũ irathira ũguo, gavana wa Naikuru nĩ arutĩte mũkana Mheshimiwa Rigathĩ ndakagerie kũingĩra kaunti-inĩ ya Naikuru gũtwara ũkabira wake. Na nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana rũhonge rwa borithi rũtirĩ rungu rwa wathi kana watho wa anene yao, kũrĩ na ateti marĩ na uge arĩa maragarũra nginya matua ma mũnene wa borithi. Hihi ũhoro ũyũ mũrĩ na ũma waguo? Nona security ya thaa ici rĩ, ĩtuĩtwo more political, tondũ maũndũ marĩa mothe marora Rigathĩ marona mũndũ ũrĩa ũngĩmaruta nyama kanua, na nĩkĩo ũrona mamũbangĩire njama nditũ mũno. Ũgĩthikĩrĩria ta gavana wa kũrĩa Naikuru, nĩ ta mũndũ wĩna machungu make, na gavana o ũcio ũrauga Rigathĩ nĩ mũkabira, no we ndĩraiguire akĩrĩra mũthenya ũngĩ atĩ Roncheriot na arĩa angĩ nĩ maroka magakua andũ arĩa matarĩ Gĩkũyũ, mathi magaciria ũrĩa makũgarũra Naikuru ehererio kwĩ Mũgĩkũyũ. Koguo nĩ twĩraga andũ aitũ, mũtigecirie atĩ nĩ tũrĩende, tũtiriende. Mũtigecirie atĩ rĩu nĩ mũriugaga Rigathĩ nĩ mũkabira tondũ nĩ ararĩrĩria Mũgĩkũyũ, na acio angĩ matũraga maragĩrĩria andũ ao. Niĩ ndiĩ ndaigua mũndũ ta Nanoka akĩarĩrĩria Mũgĩkũyũ, aragĩrĩria Turkana. Ndiĩ ndaigua handũ speaker wa bunge Moses Wetangula akĩarĩrĩria Mũgĩkũyũ, aragĩrĩria Mũbaluya. Ndiĩ ndaigua handũ Oburu Odinga ona hĩndĩ ĩno araragia ũhoro wa shares, kiumia gĩthiru wikendi ĩno ararĩrĩria shares ciao cia thirikari-inĩ cia Mũjaruo. Ndinaigua handũ aragweta Mũgĩkũyũ, no ithuĩ rĩrĩa twaigua atĩ twĩna Mũgĩkũyũ ũratwarĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua na arĩa angĩ matwaragĩrĩria, tukauga atĩ ũcio nĩ ũkabira, twagĩrĩire gwĩceka mũno. Twagĩrĩire gwĩceka tondũ bũrũri ũyũ rĩ, siasa ĩkoragwo ĩrĩ interest. Tũririkane ũguo, siasa ĩkoragwo ĩrĩ interest, na interest ikuagwo nĩ andũ arĩa akuma kwanyu, community yanyu, ũcio nĩ ũkuaga interest yanyu. Nĩguo athi harĩa national table, metha-inĩ ya bũrũri, igĩtengemanio cia Mũkalenjin nake agatengemania cia Mũgĩkũyũ, igĩtengemania cia Mũjaruo nake agatengemania cia Mũgĩkũyũ. Kũngĩkorwo atĩ metha ĩyo ona wanyu ũkĩarĩrĩria cia Mũjaruo nake ararĩrĩria cia Mũjaruo, ciakinya hanyu gũtirĩ mũndũ kamwarĩrĩria. Koguo na ithuĩ twĩmenye mũno na twĩte kamũcemanio, tondũ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kwĩta tũmĩcemanio, tũtige gwĩta mũndũ witũ mũkabira, tũtikamenwo na ithuĩ twĩmene. Ya Susan Kĩhĩka nĩ tuonire aeta Rigathĩ mũkabira, thutha wa kiumia kĩmwe nĩwe warĩraga atĩ kũrĩa rĩu nĩ mambĩrĩria kũhũra Mũgĩkũyũ, nĩ mambĩrĩria kũmũikia nja, nĩ mambĩrĩria kũgĩa mĩcemanio nĩguo mamweherie tondũ nĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu endaga tũmũteithie atĩa, na tayari nĩ augire kwaria cia Mũgĩkũyũ nĩ ũkabira. Reke twĩmenye na twĩende na tũnyitĩrĩre atongoria aitũ, tũthiĩ na mbere kũmahoera, no mũno mũno tũmahe hinya na support itũ. Na tũrĩ hau kĩrĩro kĩu gĩa gavana Susan Kĩhĩka akĩ-admit kwĩna andũ maramũbangĩra matongoretio nĩ Mheshimiwa Aaron Cheriot na mĩthingi ya gĩkabira, nĩ ũkuona ta gũkũhota kwarahũra
wĩigwi the conscience ya atongoria mambie kuona bata wa Mũgĩkũyũ gũkorwo anyitanĩte kwaria na mwario ũmwe wa gĩũteti, tondũ ũrĩa arĩ mwena ũrĩa nĩ araugaga nĩ akabira, no rĩu nĩ ambia gũkaya mwena ũrĩa supportaga ona kuo no ndĩretindĩkwo na gũkabira. Thĩna nĩ atĩ atongoria amwe arĩa mekuo twathurire matongoragio nĩ nda ciao. So ona makĩigua biũ Mũgĩkũyũ nĩ arahinyĩrĩrio rĩ, o maugaga no nĩ Mũgĩkũyũ mũthĩnu, nĩ Mũgĩkũyũ ũtarĩ mbia ũrahũrwo, ti Mũgĩkũyũ gĩtonga. Rĩu koguo we rĩ akeyeheria hau, akauga rĩu niĩ ngomba gũtindĩka karaini gaka ka nda yakwa, aya mararia rĩ kĩmebange, tondũ mareciria atĩ gwakinya hĩndĩ ya ithurano rĩ nĩ makarehe mbeca moke ciama-inĩ ici tũrĩ iria andũ marĩ magũre itĩ ciao na bado maingĩ macoke. Na nĩ tũkorete tũkĩarĩrĩria maũndũ macio mũno, tukauga mũndũ ũtarĩ na ithuĩ rĩrĩa twarĩ haro-inĩ rĩ, rĩrĩa twahũragwo, rĩrĩa twarumagwo na rĩrĩa mabiacara maitũ mahũragwo rĩ, ndakerehe harĩa tũmũico-inĩ rĩrĩa maũndũ mothe magĩrĩire na tũmwĩtĩkĩria arũgame na kĩama gitũ, reke ona ithuĩ tũrũgame na andũ arĩa marũgamĩte na ithuĩ. Koguo Mũgĩkũyũ rĩ 80% 90% ya atongoria makaria na raini ĩmwe, no unlike other tribes nĩ hinya gũkinyia 100%, no nginya gũgakorwo na arĩa ngunda ngũtũme, arĩa matũrĩte magĩtwendia ta rũrĩrĩ, na arĩa bata wao mũnene mũno nĩ nda ciao, no acio nĩ tũkũmatomithia. Na gwakinya hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano nĩ ndĩrahoya Kenya othe matikohere, mũndũ wothe wanendia Mũgĩkũyũ, mũndũ wothe watwagĩra bata, mũndũ wothe wanathiĩ kũrĩa tũrumu tũrĩa tũtukũ gũtwarĩrĩria ũru, mũndũ ũcio tũtikamũcokia ũtongoria-inĩ, tondũ ndarĩ na bata na ithuĩ, ndarĩ na bata na mũndũ ũrĩa mũthurĩte, bata ũrĩa mũno munene wake ni ũhoro wa nda yake. Tũgĩtigana na icio tũrore mwena wa mũng'ethanĩro, na assessment yaku ya mũng'ethanĩro harĩa tũrĩ ihana atĩa? Mũkenya harĩ ũndũ ũrĩa wambĩtie kwĩyumĩria mwaka ũyũ wa 2026, kabere harahanaga ta harĩ na thigithigi ĩrĩa yumĩria gatagatĩ ka Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na Mheshimiwa Fred Matiang'i, no rĩu nĩ mekĩte mĩcemanio mĩingĩ kĩhĩri, no na rĩu nĩ arambĩrĩria ũkaigua hĩndĩ ciothe gũtirĩ andũ atarauga, mauga nĩ Matiang'i nĩwe tũkanengera, tauga nĩ Kalonzo. Ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ ũkĩyumĩragia ta hagĩte na wĩiguano mwerũ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ mathano mangĩikio gĩkabu kĩmwe rĩ matiagaga kũgũthana, harĩa kĩambĩrĩria kamũira mamenyane, tondũ no rĩmwe tu rĩkarutwo kũruta wĩra, na nĩho rĩu twarĩ harĩa kĩambĩrĩria. Na Rigathĩ we nĩ etaraga Matiang'i, tondũ Rigathĩ akĩrĩ cuma ngũrũ ya wĩra ũyũ kuma rĩrĩa akĩrũgama na Uhuru 2002 PA wake, na nĩguo taraga Matiang'i akamwĩra hatirĩ bata wa Matiang'i yũke Mount Kenya, tondũ gũkũ rĩ niĩ kura ici nĩ ndĩracaria na nĩ tũgũciona, hatirĩ bata ũthiĩ kũrĩa ikamba-inĩ, tondũ kura icio rĩ Kalonzo arĩ kuo na Kalonzo nĩ aracicaria, hatirĩ bata ũthiĩ kũrĩa Western, twĩna andũ aitũ kũrĩa tũrenda ũthiĩ nĩ Nyamira na Gĩthii, na Gĩthii kĩa Nairobi na kũrĩa kũngĩ, ũcamanie nakĩo ũgĩcokanĩrĩrie, ũkĩrehe metha-inĩ uge niĩ ndĩ na Gĩthii milioni 1 arĩa niĩ ndĩrarehe thĩinĩ wa Irebe. So Matiang'i thutha ũcio na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wonaga agĩthiũrũrũka bũrũri mũgima akiuga nĩ arenda kũrũgama president, no agĩcoka akĩoya motaro macio, ũkĩona nĩ ambĩrĩria gũcoka mũciĩ, nĩ ambĩrĩria gũcokanĩria andũ ake, nĩkĩo wonaga atũrĩte ũrũraga na Richard Onyonka hamwe na atongoria angĩ kuma kũrĩa Gĩthii, nĩguo mahote gũkorwo atĩ nĩ maracokanĩria kura ciao. Gĩthii mena kura hakuhĩ milioni 1.5 1.5 to 1.8 million, to kũrĩa Nyamira, no ũririkane Gĩthii nginya Nairobi mena diaspora, mena kura nyingĩ mũno. So kumania na hau rĩu Rigathĩ akĩambĩrĩria kuona rĩu haha rĩ tũrathiĩ karũgendo kega. Rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa kwa Jamũrĩki, Matiang'i nĩ araririe na arangenia mũno, nĩ ũrĩa araririe. Wa mbere nĩ araugire atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta rũgendo rũrũ rũgakinyanĩra harĩa mũico, atĩ arĩa othe me hau mararia one term, na harĩa mũico nĩ moĩ
no nginya tu makona mundu umwe uria urarugama giti kiu kia president na akiuga wakorwo ni matha ukaheo onake ni akamu support wakorwo ni Muturi wakorwo ni Rigathi wakorwo ni Kalonzo we tayari kuiga ambition yake thi atigirire ati bururi uyu niguo wathi na mbere na thirikari iria ihotha ici ni twameikia nja so ngiona riu ni mundu ukinyite handu hakuga no eime niguo bururi uteithike at least all the marauga magigayukana mwaki uria makona thutha 2027 ugakorwo mwaki muhiu muno tondu matikare kuona mahuhie ni thirikari ino ingeingira meja so uingi waona urumwe wao niguo agakorwo wikihonia kiao thaa ici na mahinda macio manahau thutha. No mheshimiwa ni tiga President William Ruto arageririe ria mbere na arahota siasa cia Kenya no nginya wambe umire rimwe tukumenye giti gia president ukeria kere hihi ria gatatu gia bahati ta mheshimiwa Mwai wa Kibaki hihi ona mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta no arigane okite 2002 2007 akieherera agiuka so hata gukorwo na no riu ndetweherari andu makamenya ndari serious ire ndureke nyambe ndithimeire feine menye tutigukinya handu uria turakuhiriria mundu one ni undu wa 2032 iria ndicua gigakorwo na ituika reke nyambe ngerie riu wega ni ati uririkane niguo mundu atuike president afataraga 50+1 yes na no gukorwo nginya na strategy ateo yes ya kuga reke twambe tuime mundu gucinde rita ria mbere tucoke riu twarikia hau tunyitane turikie wega so mifango yo yothe ri ikoragwo hau koguo nie matua maria ukona magituo ni athuri acio na atumia ria tukama mahingira rumwe imwe tondu kama mahingira tuge twenda white smoke tamakadino tuge haria nginya riria tukuona white smoke tutiramureka mume riu matua maria makauma namo hau ri nyenjwe magakorwo matua mafashirire na matua maria maguteithia bururi na matua ma gisiasa tondu haha riu twi thiini wa siasa so strategy ti imwe no ukona strategy igiri kana ithatu kana inya William Ruto ti muhuthu gisiasa na agikoti muhuthu gisiasa ri no nginya na ithuĩ tutigirire ona ithuĩ gutire strategy twatiga nanja no nginya turore ciothe koguo ngiona mera na reke twatukane tuthimia hu iri tatu kana tuthi twi kimwe ni ukumenya ni guiciririe na ni gubange mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta the former president ari na itemi siasa-ini cia mung'ethaniro ena itemi tondu Jubilee thiini wa opposition ena itemi tondu ni hati handu ari auga ati Jubilee ni yehereire ena itemi tondu na riri ari mucemanio kuria Thika Greens na atongoria Murang'a no aiguire amera matige kuruma Gachagua na Gachagua ni umwe wao so I think thaici ni etikirite kwiyumiria na nikio wonire nginya mathiete na Kalonzo kuria West Africa kuria mena Obasanjo ndocio agituma Kalonzo kuria mwena wa Gaborone kuria Botswana gucemania na arata ake ona hinda riri micemanio ino irathi Kalonzo arathi kuria America ona akenia mubangire micemanio imwe minene muno tocio wa witagwo National Prayer Breakfast uria wa ma senators kuria Washington ni President Uhuru ramubangire so ena fata muno na opposition gukwe gitongoria gwiciria ni aririkana president kwali na headline ya Daily Nation mbere ya githurano gya 2022 kiria Uhuru Kenyatta ugire my deputy cannot lead this country ati deputy wakwa ndagire gukorwo agitongoria bururi uyu na akiheana itumi cia kuga ati gitumi gia deputy wake gukorwo so nioni andu ni magire kuiyukia uri ugaga no niona riu andu ni maraigua ruo rwa matua maria matuire koguo gwiciria ni augite ni kunyitirira gutunyitirira na makaya maitu etikire ati kana koru ni kehagia na
kendaga gucokio raini gatiendaga guteo koguo ngwihoka ni gutunyitirira mwena uyu tunyitirira na mataro tunyitirira na arata na haria habatarania agitunyitira nginya na kimuhuko kiondo gifata tondu muthuri ungi na kiondo kinene muno gia thirikari nirona ni areta micemania akahe mundu andu ngiri 14 mundu ngiri 10 cio ngiri 140 milioni 140 muthenya umwe gacoka agetangia auda State House andu ngiri 12 mundu akaguthwo ngiri 5 cio ni milioni 60 ya mutatarite kenyu kia ngima kiria maraheo kuria State House no menya gikoragwo githondekeirwo kuria mukawa munene muno witagwo Weston koguo mbeca iria irabatania kiumia kimwe ndaga kuhuthira milioni ta 200 cia gucemania tu na andu nikio rona nginya budget ya State House Uhuru ametigite bilioni 4 mwaka riu ikinyite bilioni 12 bilioni 13 paia na irathira mbere ya mwaka no nginya akorwo na supplementary no nginya supplementary 1 supplementary 2 ciothe ikoragwo ikidiru na mbeca cia State House allocation no abunge ni makeheagwo ciringi ngiri 10 makahitukia ngukihoka koguo na Uhuru agiturore na ritho riatha ona guko no akimwira na inyu mugitwikiririe kidogo nitukurora horo ucio na he hindi ngatheti iri gakwandika ni tweterire handshake gatagati ka mweri uyu ya Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ati ni umwe maundu maria maririirio mucemanio-ini ucio wa gweta wa kuria West Africa handshake no nginya yuke na ni handshake iroka ona ti undu wa Uhuru kana undu wa Rigathi iroka ni undu wa ruriri rwitu tondu he bata ruriri rwitu rukorwo rugithiraini imwe na acio ni atongoria aria twihokete ati no matuonie direction koguo no nginya macokanirire manyitane niguo tutikaigue hindi ciothe he no ria turagucio tuthimie na ngurani ritariri turenda ithuothe tukorwo twi thiini wa gikabu kimwe na ni njui ahota gukorwo tutio ate ihinda niri kana muthenya ni uriku no ni undu uria tui na mana matoria riu riaraga na rigatherera ona handshake yo no igukinya na tondu giturwa giaku to kau party leader wa kiama kia DCP Nairobi no nginya uko maria marahia kuria mbere no magikinyagirwo no agakugia mwaki ni igwa ndogo kwina njatukano eno yumirite ngwataniro-ini ya ODM na atongoria Babu Owino, Edwin Sifuna, James Orengo ni meyukiritie na ni marehitire marauga gutire undu ngiuka tukanyitanira na President William Ruto. Hihi ni muraraniria nao ta United Opposition na the ODM rebels? Njatukano yo ni ratukenia muno to kenagio ni haro ta icio na aria tumata kuiguithania uria no makenaga muno riria maraigua ati ithuĩ tutiraiguithania ona ithuĩ nitukenaga muno tukigua nao mena haro ciao cia siasa na ni njatukano yo ni wonete ni hena aria mena bata na kiria na kiama na marauga kiama hena uria giakirwo ni Raila kunyitirira muingi gitiagire gukorwo githi gwi thirikari ya President Ruto na hena aria riu marakiuga ati mena shares thini wa thirikari ya President Ruto shares o iria maturaga makiuga shares citu marogera ule mkabila ule mtu wa shares lakini sisi tunataka shares zetu na koguo hena njatukano icio ni uronire tashumi igire thiru President Uhuru Kenyatta ni arokire aracokia Azimio na ararehe Kalonzo Musyoka tawe party leader wa Azimio party kana Azimio ari coalition na ari party na thutha ucio mareheria atongoria aria mwena wa ODM aria me broad based kuria kwa akina Junet Mohamed marareherio kurarehwo akina Karoli Omondi uria we kuria MP wa kuria Suba na Philip Kisia uria ninge mwena uyu wa arari ODM no mwena wa Western kuma kuria Western Kenya so ni kuonania
na riu mwaho ucio niguo wina akina Orengo na akina Sifuna na koguo ni kuga acio me tayari gukorwo makiingira kunyitanira na ithu tondu ithu ta Azimio turakena ati ni racokire no Azimio iyo ikari tutinginyitanira nayo tondu ithu twina united opposition. Azimio tutioi kana enyamaine kana eruwaine tondu ni toi ODM ni imwe ya nyaria makagayukana toria twari na Ford Kenya na Ford Asili igayukana itweke na igiri ODM na ODMB na cio itweke registers ta ciama utie hindi tungiikara hau tumetikie tondu muthuri ucio wetagwo William Ruto ni master wa siasa no akugayukania andu no akumbikira andu kiihu koguo tutingimwitikia moda gukona gukungwira tondu gukona na nikiyukira hya muno akora ni obangite maundu mwena ucio kuhanikio uguo niguo gutuikia gutwida kanyamu iria twitaga illusions. So tuguthi na mbere o kumerorera ona mweri winjari mwene wa ba kwirorera tumerorere tuone uria marenda uria mareka kamwira tutwite matua maitu kana ni andu tungihota kurutithania wira nao kana ni andu tutakuhota kurutithania wira nao no ihinda-ini riu ria kumerorera na ithuĩ tucokanirire tukorwo twi kindu kimwe. Asanti sana. Rĩrĩa tucenjie gia rĩu turore ira nĩ njũĩ nĩ ũronire ndũmĩrĩri ya magavana na ũrenda gũtuĩka gavana wa kaunti ya Nairobi. Ũtongorie makĩria ma a Kenya milioni 5 ũtukũ na milioni 7 muthenya na 8 tondu bedroom na ingi mauma Kiambu magoka magatinda hwaini makainuka. Na magavana marauga ni maretio bia ni maranyararithio ni maraconorithio ni kamiti ya bunge ya park na CPIC no nacio kamiti ici ni irauga andu aya ni muonete riboti cia auditor general uria makoretwo makiya kufora na kuhuthira uru mbeca cia muingi. Urugameire ha maundu-ini maya? Ni ndugameire mwena wa PIC PAC park tondu maundu ni accountability. Ni tuonete uici na ungumania wa mbeca cia muingi nyingi muno. Aya marenda gutuika mararugama na PAC ri matie na bia cia gukorwo atio ni he mbeca cia muingi maiyite. Uri urenda uretio bia ri ni tondu hena maundu moru ekite arero rehe mbeca niguo tuthinge marima maya angikwatie marima marathingwo ri arakirega aragitio mbeca niki na ni ndari PS ni twetagwo bunge na riria utari na mehia mwena-ini waku na gutie mundu atindanagira weragwo ukoheane riboti ciaku within mathaa meri matatu ni ukurite ni weherete. No riria kwina kaundu kahanikite wambagia gukorwo ni abunge ata ciumia igiri mbere utariretwo magakwira tarora haha thiri atia mbeca icio yarihirwo ari u haha naho ino procedure ndiahitukirie wega so ugiuka bunge umenye ni ugabatara gutuona kando so uguo kuhanikaga tu riria wina igeca. Koguo akorwo governors ne genuine fiori ni mathi bunge ni morio ciuria matikaheane mahaki like mathio uguo mahana no committee ya park reke itikirie rute wira wayo nikio i hauta committee already ni toi bunge no ni bunge ya tuhu ni koretwo guide ni executive uria gwika no committee icio ciene ri tondu ni nini ri no mahote kuhingia wira uria mahetwo wa kibunge. So nie ndugamite na abunge reke metikirio marute wira wao. Na bunge ya Senate undu mwana kamiti ciao ni kuona ta ihetwo hinya uria wagiriire wa gukorwo magi control magavana aya kana ma oversight tondu taru gatheti ni raheana ngerekano ya mundu gwitwo Sibarati mundu gwitwo Abdul Samad na Sharif Nasir magavana aria matura metagwo na matithiaga na tumana Njogu hatwira gitumi ni tondu fine waga guthie ni 500. So hari governor na bia iria iracirirwo ri 500 ni ta kabebe thiini wa ikonia ria bebe gathanda kamwe so ndungiguo ndu. How do we empower the Senate kurora magavana tondu indo cia muingi ni maneire iu ni ire itwangu ni mathoreka watho
nio magire gucenjia agiko na watho kirora ri watho ndwathondekirwo niguo wikare uguo watho wathondekirwo niguo ni ugaruragwo akinya handu mageka referendum handu hakagia na addendums nginya agreement iria tukoragwo tugithondeka na andu ukira full time America ukoretwo na democracy ya guo miaka 400 na democracy na constitution iyo yao ikoragwo na mogaruruku maingi muno ndingirikana ni maita maigana ecenjetio ni maita makiria igana maria constitution ya America ikoretwo igicenjio amendments, fourth amendment, first amendment, second amendment cia gutuma andu arangi witu mahote gukorwo ni marathurana gutuma atumia makorwo ni marathurana protect speech freedom of speech maundu maingi muno maria makoragwo makigaruruka so aya makoragwo matura maugaga aya ni turameta matiroka turameta koguo bako matiroka ri murenda twike atia ithiru gikiri gukunja muticenjie nginya standing orders muticenjie mawatho muticenjie mutigere penalties na muge mundu arariha na muhuko wake itirariho ni county andu thaici marakiriha na county areke matwire ni atia marenda twike but the Senate kuma kiambiriria ndiahetwo mahinya maingi muno is the upper house but ndiahetwo mahinya maingi muno na ni hindi magie kurora ni undu wa devolution uria turathire mbeca iria iraheanwo kuria counties ri ni mbeca nyingi muno 400 billion shillings in a year in 5 years is kiria 2 trillion iria irakorwo ikiheanwo thini wa counties koguo ikoni ratwa trillion ithano ri surely no nginya ukorwo na measures cia accountability iria uratwara ucoke urore maundu maria riu ta President Ruto ni ugite ni agutigirira maundu maria mothe matigitwo matai devolved ni magutwika devolved priority ni schedule iri ko bado itari fully devolved riu tondu iria nyingi riu ni ciagitwikite ni twikite devolved I think ya mwisho yari HR health services national nyingi ni matwikire fully devolved so aiko iyo ni fully devolved uguo ni kuonania maundu maria maingi muno ni meheretio thirikari nene tigitwo na policy koguo wira urarutwo kuria county-ini so niguo tuhe county hinya wa kuruta wira ucio ri no nginya accountability ira korwo iri nene niguo gutie mundu ati wira ikara haria thiini wa county to ni ndirenda gukorwo ndi governor wa Nairobi ndi kuria Nairobi ngatu ati Nairobi no ni yakwa maundu mothe ndikaga Nairobi uria ndirenda aca Nairobi ti yakwa ni ya muingi na ni andu a Nairobi na no nginya gukorwo na structures iguru wakwa cia kurora uria ndiraruta wira na uria ndirahuthira mbeca cia andu a Nairobi na uria wakwa ni turakiukia mawatho mawatho ni turatindikwo tuthi tugataririe na wako ni tuhititie wako na fines kana nginya impeachments no nginya korwo very clear wira wa governor na wira wa senator niguo uko na oversight iria njagiriru ripoti ya Auditor General ikoretwo ikionania mahoro county kwa county, governor kwa governor na witangi wa kana mahuthiro maya ma mbeca ici tahuthiritwo ria kwagiriire ni mbeca primarily ciagire gukorwo ciahitukitio ni bunge cia county koguo bunge cia county nacio ni ironekana ta ikomereire wira-ini wacio to komerera uria guthiaga ni ati ukoraga bunge cia county iria nyingi cikoragwo cia kiama kimwe ugathi Murang'a ugakora 90% ya bunge ya Murang'a ni ya UDA ugathi Nyeri taguo ugathi kuria Siaya ugakora 99% ya bunge ya Siaya ni ODM so bunge ici riu governor ndafataraga ona kudiru na bunge afataraga kudiru na kiama guko Nairobi koguo oka wabici-ini ya UDA Nairobi ri afange officials a UDA Nairobi ri gutie maundu ona mariku magahamukora ekuria akiruta wira tondu amarithiaga kuria kwenda ku impeach governor kana kumwira magetwo mucemanio ni SG wa kiama
ni turana murenda kuhitithia governor witu wa kiama ni murenda governor witu ndakarute wira niguo tuconoke ni mathina ni mariko ni no mukeroke tukuhe governor report yo di mukaruta wira no by the time kole governor arametari tani maninitwo hinya ya na nikio tugaga the no BBI ndadi kana hedio ndari chairman wa political parties liaison committee na ndatwarite mswada wa gukorwo ati twina regional parties ya iguru wa national parties niguo nginya haria ugakora ona akorwo kiama giki nikio kina hinyari igakorwo kina kindu 70% 60% then 40% ugakorwo riu na twa matungi ya tuli riu kule mashinani especially kule kwa MCA niguo bunge ri ndigakorwo bunge ya kwari no wicirie National Assembly gikorwo ati bunge othe ni ya UDA kweli ithima matireta go PG riria marenda kuhitukio ndu nginya gucenjia constitution magitwo PG na PG ni imwe macenjie no nginya ona ithuĩ kũrĩa thĩinĩ wa mashinani tigirire andũ arĩa tũrathura andũ ega reke tuhe tukona ciama ni tugukona ciama strong na ciama citũ no kũngĩkorwo atĩ mũndũ arakwĩra thura tu tondu ni ndikia maine giki na kwina ongi arakwira ni thura tondu ni uwi wira wakwa ni tuhe cio tuwe wira wake niguo tukorwo nginya na ciama ingi thĩinĩ wa assemblies icio citũ na acio rĩu nĩo makũhota ku oversight governor na nĩo makũhota gũkorwo matiratuĩka controlled kuma central office ndĩra twambe tũikirie hanini tũrũgeitha tugicokereria ni ugutwira no agweta horo wa ma MCAs mageragia gwika undu magetwo ni tuonire uria gwathire mwaka muhituku kaunti-ini ya Nairobi na makiuga maheana mieri 6 ngwiciria ni guthire rathiro koti mithiru ugitwire to no nginya wiko ni urukirumagirira maundu ni macenjetie ground ina work ni moru makiria ina work high work mwiroreri tunyitane na Mheshimiwa Irungu Nyakera patron wa kiama kia DCP kaunti-ini ya Nairobi na no muhuraniri wa gituro kia ugavana kaunti-ini ino na tukomba kurugaitha tugicokereria ri ni egutwira kana na undu ni macenjetie njo ni kurigana mucemanio wetanitwo ni President William Ruto na no wetanitwo ni Mwetigaire Raila Odinga makiariria ma MCAs a county ya Nairobi kumera abai mutigane na governor rekei ni tukumuruga amenye uria kuruta wira na maundu makorwo makiruta tumenye Nairobi ni raruta wira tugathie kuraya Kameme TV. Hihi tũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo Jishikie Rewards ũrabatara o ku download app ya Stahili weke survey o nini ũheo data any more internet more life gũtire gweterera na ndũrarĩhio onake nĩtũnyitanĩire na endia indo mwanya matuka-inĩ na thondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app omothe wekĩra special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi no wende kugura forklift ona kana generator. Media Max Network Limited neturagweta wigirira bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kwigirira bidi yaku oya documents DSM Place, Kijambe Street, 3rd floor waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgie umemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra
Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikira email kwitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri mwendenga kũnyita ũgeni ciandĩte wega thaa 2 cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tabarĩra nĩ arahũka kĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Mheshimiwa Irũngũ Nyakera, nĩ mũtongoria kĩama kĩa DCP na gũkũ kaunti ya Nairobi, na ningĩ no mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ugavana, tũkĩmũrĩka marĩa maragĩthiĩ na mbere. Nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua wa Koine arĩ kũrĩa mwena wa Jogoo Road. Aranjĩra metereire muno ati high work na we kugite high work njugire o ta Gĩthua wa Koine high work na thengio muno Gĩthua wa Koine niki gitacenjetie na MC ona ni magikirite aithiki riu mundu otigarite akiaria maundu ma gavana no Robert Alai no Alai wiki Alai ona mbere yo bado no aragia nikio ni nyendete Alai ona agiturumagia tondu ni aturumagia muno we maundu make wira wake ni aui wira wa accountability wira wa oversight ya thirikari ya county ni arageria maundu macio mu Nairobi ri riria ma MCA marurunganire na makioya signatures 123 MCAs nio me Nairobi na over 100 ni masainire document ya impeachment ya Sakaja na maundu mari matatu. Governor arutaga wira ari wiki matiamenyaga mbeca cirathi na kũ matirakinyirirwo kuria kwa projects yao citire ho na nginya project iria uhetwo times yahetwo ni governor na akerira andu na wira ukambiriria andu acio maruta wira ucio matiarihagwo so MC uyu agatigwo na matahiko keri maundu ma garbage Nairobi ni twikite county ya giko ona riria mathire kuria State House ucio wari undu umwe uria riumerire president that Nairobi ni atwika county ya giko takataka itironganio rathi thoko ugakora takataka mafara takataka drainage ito gitumi gia gukorwo ati kwaura kuratwika ruwi ni undu wa takataka iria ci thiini wa drainage ito koguo mai matirahituka so ucio wa gatatu wa keri wa gatatu ni uhoro wa uhuru wa biacara na insecurity rather na insecurity yo muno irehagwo tuko ni wagi wa nginya street lights guku na ningiti arutaga wira riria KPLC yatwikire ati ni gwĩtia mbeca ciayo ri thirikari ya county yathire goita takataka harĩa nja ya wabici ya Kenya Power so akorwo ati hatire there is no respect ati na ite iraheana na koguo thitima nyingi cio tukuri urona urahituka na nduma ngari yaku ingithira matawa umenye ndungikinya muci na nikio wonire riria president ametire ni amerire mbere thirikari nene ni kuoerera wira wa takataka tondu county ni remetwo na ungikaigua ati county ni rero ni remetwo ri weta governor wagire gukorwo kiita kamucemanio ndukauge ati riu ndake na president majehererie wira nyoni muthenya wa ira president akiuga ati Dandora ni kuria dam site ya Dandora ni gukorwo igithamio ni gukorwo ikihuthika we ni kumania na utongoria wa thirikari nene ucio ni wira wa county koguo county ni yaremirwo o hindi yo president ningere na ma MCAs ni amerire ati thirikari nene ni kuoera maundu ma street lighting ya Nairobi ni nyonete governor akoretwo akikira tutawa guku town CBD ndathiururuka utuku turetwa gwaka na nyonete ni akoretwo agikira tu dustbins o handu niguo onania ati maundu maya maria manegenagirwo muno ni ma MCA ati ni marahingio no ukirora ri macio guti undu rahinga ukiherera macio nyambe gucokia utanathie na mbere ndukariganirwo ni that thote giko gwatuika thirikari nene ni kuya nikio iru hari kirima kiari hari 46 Kawangware giko ni kio iru
kiu kiarehire thina muno ni kioirwo kimwe no muno no thina ni ati ona kioyo ri thutho kioyo umuthiri rucio ni gukora gicokete na ugakora ona aria maroya rimwe na ti thirikari ya county ru na ugithita guku muthuru ari mundu ndona gakiruta wira ucio ni ta mheshimiwa Jango former agoka na marori ma NYS kugania giko kiu tondu county ni remirwo biu kwari na Mount Sakaja ku muthurwa thoko so takataka bado ni thina munene muno ona ugithi handu ha ta Kahawa West Embakasi West hari ndathire kuri ugakora andu magakwira ukawirorere hari nyumba ciao iri ukona takataka cihurite hau nja ya kwao mundu ati ona ndangikara sitting room yake ni uria gutogete ya kiria gutararikite so thirikari ya county reke tuge ndiremetwo biu ni uhoro ucio wa kungania takataka na ntui contract icio nene cia takataka ihetwo ahũria biacara a siasa aria makoragwo makirangira governor mwena-ini wa UDA acio ni mahetwo matirutaga wira matiunganagia takataka no ni marihagwo mbeca amwe njigua marihagwo nginya milioni 300 he mweri ya na 300 makaingira na ndarongania icio ni milioni 10 muthenya iyo ni milioni 10 muthenya na wicirie wira milioni 10 muthenya ni marori maigana arumene mathukuma ni akombo ndi na mbia ndukoge Kenya ndi na mbia ina indo weuga wendu na mbia ya mathina macio mangi maria maratuma tuge Nairobi ndirawak ni maundu ma huria biacara ahuria biacara kwanja ni maranegena muno kuria mathoko-ini ni uria marakorwo magitiritwo ni thirikari cia kanjo ugakora kuria thoko-ini ni moka ni makuwa indo ciaku ni na meka uria makwenda indi ni ukoretwo ukiriha indo ciaku ni urakora nginya marihi makuria thoko mbeca ona iria nyingi ni kungani cirongani uguo cithiete cioyetwo ni andu kiumbe koguo na mibango iria agithondekwo kuria thoko wako ni mai wako ni cioro igakorwo gutire tondu mbeca ni cioirwo ni ciahuthika na njira itagirire wako ni maundu ma hawkers guku thoko guku Nairobi CBD ni njugaga hawkers no mundu tani nawe na to Kenya tu kwina hawkers no nginya thirikari ya kanjo itwike responsible icokanirie andu ayothe icokanirie hawkers icokanirie andu a matuka maiguithanie tondu gutie mundu rathama Nairobi hawkers tukurutira wira monio haria mukurutira guku no tuke hihi no mutingioka tha ici no ntukumuhe mathaa maria mungiuka niguo ona uyu tondu inyuothe muragira indo ka mukunjire ndugoke wige indo ciaku wendie ciringi 100 na uria wi haria thutha tondu ni urari handu kari arendia 150 ucio ndakendia akaga customer so no nginya tufacarie njira ya andu othe gukonti no marute wira Nairobi ino itu mata nayo hau niho twagite leadership ya thirikari ya county maundu-ini macio maundu macio mangi ugakora riu maundu ma ugima wa mwiri ta the key area ya ugima wa mwiri wa county ni area CHVs udirikane CHVs neo primary care ya county Nairobi ina hakwi 8,000 ya CHVs na andu acio ugakora ona kaingĩ ona matie mbeca ciao citiraingira ciraingira thutha wa mĩeri 3 mĩeri 4 na mbeca icio na nicio marahuthira nginya ta kugurira muciĩ ũrĩa marathio na Panadol nicio marahuthira makora mutumia we na mwana nicio maramuoera nduthi kumutwara thibitari na maundu mangi matiganite so maundu ta macio health ndikiriirwo uri yagirire ona ria ndirari chairman wa KEMSA Nairobi ndiaguraga ndawa KEMSA yari na mathire maingi muno kuri KEMSA na governor we mwenyewe akihurira akijira matikuriha mathire macio na matire guraga ndawa KEMSA mekugura makeitirie nje kana matiragitia andu angi guko niguo marianire mbeca icio kana makaga ni atia raithi ni kugura KEMSA kana ni kugura kuri andu kiumbe
nĩ raithi nĩ raithi tondu nĩ ndawa icio tayari ciho wĩna guarantee ya quality nĩ ũraheo credit ũrĩa kwagĩrĩire na ndawa icio cigũtwarwo thibitarĩ na kwĩna accountability ĩrĩa yagĩrĩire no nĩkĩo thaa ici andũ aingĩ makiuga marathiĩ thibitarĩ cia Nairobi gũtirĩ na ndawa gũtirĩ na macini cia imaging cia mbica no nginya ũthi kũndũ kũngĩ kũhũrwo mbica ũgacoka thibitarĩ ũgathi kũngĩ warĩkia kũrorwo ũgatũmwo kũngĩ pharmacy cia andũ kĩũmbe kũgũra ndawa then ũrore nginya andũ mbeũ njĩthĩ thaa ici insecurity nĩ ĩcokete na njĩra nene mũno gũkũ Nairobi nĩ ĩcokete nĩ ũndũ wa hĩndĩ ya maandamano rĩ thirikari ya county nĩ yonirie andũ atĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũrehe goons tondũ yo nĩ yarehire goons na ikiuga atĩ cihũre andũ hĩndĩ ya maandamano so ihinda rĩu rĩathira rĩ aya marehetwo ta goons nĩ makiuga anga haha nĩ tuona wĩra mwega tondũ tũtirĩ na mawĩra rĩ reke rĩu tũthi na mbere nĩ tũriumĩraga nĩ tũrĩiguaga hena mũndũ wĩna mũcemanio tũgathi tukamahũra tukamatunya kĩrĩa tũramatunya tũrĩiguaga hena mũndũ nĩ tũrĩkoragwo available akorwo hena mũndũ ũrenda andũ mathi makahũrwo biacara rival athi makahũrĩrwo so insecurity ĩyo ĩraumania na mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩagithio mawĩra na gũkorwo atĩ thirikari ndĩna mĩbango ona ĩrĩkũ thirikari ya county yo ũrĩa ĩngĩhota gũkorwo nĩkĩmacokanĩrĩria na kũmateithia both with the skilling nĩguo makorwo na kothi hamwe na mawĩra nĩguo makorwo nĩ marahota kwandĩkwo so macio na mangĩ nginya ũhoro wa ũici wa mĩgũnda ya county tũrona maũndũ macio no marathi na mbere maũndũ ma ungumania tũrerwo county ĩronga ciringi 13.8 billion na auditor general kana controller of budget county yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩũngania ciringi bilioni 40 so maũndũ macio mothe rĩ nĩmo maratũma ũigue county ya Nairobi ĩrauga atĩ matirĩ na mbia no gavana nake nĩ aretetera kauga mũramũtuĩra mũtamuthikĩrĩirie gũtirĩ na mbia cia kũruta mawĩra mau mothe mũrenda arute bilioni icio 13 cia kũrogotwo nĩ nini mũno wongerera iria yagĩrwo nĩ ministry ya kĩgĩna itingĩkinya ona kuota angĩkorwo mũkwenda maica ma mũciĩ wa Paris na inyuĩtĩkĩrai kũrehe mbeca equivalent na kũagĩrithia mũciĩ wa Paris Nairobi hane ta Paris kũrĩa Faranja GDP ya Kenya ni 13 trillion. Yes. Slightly over 13 trillion. 30% ya that ni trillion inya. Yes. 7 trillion ithatu. Ona ndugatengere muno. Iyo niyo GDP ya Nairobi. Wina trillion ithatu ta GDP ya Nairobi. Ndwagire goko ugetia mbeca national government. On source collections peke yake. Yes. Ciegi goko ikuhe mbeca njiganu. Ya cia national government kumania na trillion 13 ni oganagia 3 trillion. Yes. Kogo that is about 30%. Yes. Yeah. Ni oganagia 25% ya GDP. Nairobi mwena trillion ithatũ ndwagire kwaga 5%, which is already 150 billion. Yeah. Ili urahota gũkorwo ni urongania na ndurongania te direct. Yeah. Urongania na njĩra ya kuheana services na uhoro wa gũkorwo na digital collections. Wako ni andu mararĩha kĩndũ to nginya gũkorwo ni cash tondu wa parking ri wathi parking urakora mundu tarĩhĩtwo mĩeri ĩna mũcara mundu ũcio agakũria kana umũrĩhe cash kana ũrĩhe na system akũhe receipt ũreciria agũkũhe rĩkũ ndagũkwĩra ya cash nĩguo nake ona hena discount akina discount ahote kwĩrĩha mũcara wake system no nginya irute wĩra no ukona ona ũrĩa governor rĩ ndarenda irute wĩra tondu mbeca ici rĩ onake nĩ aronganirio he kĩrĩa arareherwo hwainĩ cionganio na system gũtirĩ kĩndũ akũreherwo hwainĩ so no nginya aratwarirwo no ciumĩte kũ ya wako nĩ thoko itwaragwo atĩa ndukĩrĩ conduit cia kũngania cikoragwo kuo rĩu ndarĩ na twaragia ũhoro wa thoko ĩmwe ya gũkũ Mũthurwa makauga per day meka mathabu mao warora harĩa andũ a nyanya kĩrĩa marehaga kabici mbeca iria marehaga marori macio meka mathabu rĩ he mũthenya rĩ kũnganagio kĩndũ milioni 400,000 no mbeca iria ci reportagwo rĩ nĩ 140 ukona 200,000 macigiste rĩ nĩ morĩra iyo nĩ thoko ĩmwe kwĩna thoko 52 ayako thoko icio ciothe nĩ cirongania mbeca cikiũraga rĩ icio nĩ milioni 20 30 cirora o mũthenya mweri ũmwe nĩ milioni 600 mwaka ũmwe nĩ bilioni ya so mbeca ti bilioni 10
thiĩ ũhoro wa rates Nairobi system rĩ ndĩrutaga wĩra koguo ona ũmũthĩ ũngĩrĩha rate rĩ cia mũgũnda rĩ no tarĩhe rĩ system ndĩkũmenya kana nĩ warĩha kana ndũnarĩha koguo nĩ ũkũrĩha tondũ ona warĩha ndĩkuonania harĩa atĩ nĩ ũrĩhĩte andũ matirarĩha icio control of budget eka mathabu arauga nĩ bilioni 12 o mwaka iria itaronganio cia rates iria itaronganio so kwaga mĩbango rĩ nĩguo kũratũma Nairobi yage mbia kwaga na nĩkĩo tũrauga Nairobi irabatara manager nĩ tuhete andũ aya politicians ihinda rĩao magatuonia ũrĩa matangĩhota kũruta wĩra tondũ no nginya mũndũ akwa aikarĩte agĩikara thĩ na andũ arĩa andĩkĩte wĩra makamoria haha rĩ mbeca ici turongania atia ndugathi kwambĩrĩria kuongerera andũ magoti mangĩ tondũ hena marĩa meho na andũ nĩ mararĩha kĩrĩa matareka nĩ itirakinya gwĩ county ũrĩa kwagĩrĩire. Okay, no we ukiuga ũguo Highwork president ararĩ pipeline muthenya wa kiumia na araugire gateway rĩingĩrĩro rĩa Singapore nĩ county ya Nairobi na maũndũ mathiĩte wega biũ na takataka ciothe maũndũ magĩrĩte mũno na nĩ agũtigĩrĩra tũgĩkinya Singapore Nairobi igakorwo ikinyĩte mĩaka kĩhĩri mbere na ka video kau nĩ njũĩ nĩ ũkathikĩrĩirie na video ũrĩa andũ maramũnegenirie mararehire thĩna mũno bunjo mũno nginya aramera siasa ya kelele staki hii siasa ya kelele staki mutingĩũka gũkũ mũcemanio toko nĩ mheshimiwa Nyakero ratũmĩte andũ kĩrĩa no mũcemanio nĩ organic ithuĩ na tũtindanagĩra wako mũcemanio tu wakwa nĩ ndũgũkora andũ akwa nĩ ndũmĩte ũrĩa nani njuga wako ndina mũcemanio mũndũ akandũmanĩre andũ reke niĩ bange mũcemanio wakwa ndĩke siasa ciakwa mũndũ ũngĩ ageka ciake ĩno ya president rĩ nĩ organic ni andũ maraumĩrĩire makiarĩrio makaigua macio nĩ maheni ako mĩaka 3 mĩaka 4 rĩu tũrathi mĩaka 4 gũtirĩ ũndũ ũhandĩkĩte rĩ ũkũhanĩka mwaka wa mũico nĩkĩ gĩkĩ magical nĩ kwarĩra foundation mheshimiwa rĩu tũkĩingĩra 2027 tũgũkorwo maũndũ mambia kũiga ona cabaci iria milioni 1 2028 nĩ possible no irĩyo foundation ĩgĩakwo rĩ nĩ mũiguaga nĩ muonaga nĩ mũkoragwo ho mũkĩenja mĩtaro ya gwĩka foundation nĩ mũkoragwo ho mũgĩkua mahiga kuma kĩrori-inĩ nĩ mũkoragwo ho mũkĩgĩra thimiti mũkĩgĩra cuma mũkĩandĩkwo mawĩra macio ma gũkoroga ma gũtukania iyo tuti turamĩona koguo gũtirĩ foundation thondeke gũkũ Nairobi kana Kenya kĩrĩa gĩkuo nĩ maheni marĩa tũmenyerete he trust ĩtagwo Mzalendo Trust mwaka-inĩ wa last year September nĩ ĩgĩka 3 year anniversary ya gũkorwo twĩ thirikari-inĩ ĩno ĩkĩonania thirikari ĩno yaheanĩte 169 promises harĩ icio 169 promises 16 nĩcio ciahingĩtio out of 169 I think it was about less than 7%. Koguo aikorwo mũhingĩtie 7% ya mũrĩkĩtie mĩaka 3 that is it probably harĩ icio 16 maybe rĩu nĩ 20 iria ihingĩtio icio ingĩ 159 149 itia cirahingio no ihinda rĩrĩ president nĩ ongereire ingĩta 200 iria eranĩire rĩu icio nĩ titaragwo tutiroraga ici njerũ tondũ warora ici njerũ tondũ tayari nĩ maheni rĩu scorecard yake ĩgũka thĩ mũno koguo nĩ kaba tũndiru na iria cia tene ici ingĩ maũndũ maya mangĩ mothe yatwĩra tũkamenya nĩ maheni no kĩega ũhoro wa ciĩranĩro iria eranĩire kĩa mbere nĩ pesa mfukoni na gatheti ya The Standard agĩtũhe mashimo mfukoni gatheti ya The Standard gwenda wone katuni kayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩraria ũhoro wa nyota maũndũ ũrĩa magĩrĩte anake maranengerwo 55,000 no mũndũ aramba kũnengerwo 22 agathomithio culture ya gũsave kaigĩrwo 3 koguo already wambĩrĩria biacara wĩna savings na warĩhũthĩra ici 2022 wongererwo ingĩ 25 biacara nĩ ciahũra mwaki mbeũ njĩthĩ nĩ mauma irima waga kũhũthĩra wacirĩa mamba gũthomithio wacirĩa gũgũthiĩ atĩa gũgũthiĩ atĩa tondũ nĩwona nyota ĩno rĩ ona ti ya Ruto yambĩrĩirie hĩndĩ ya Uhuru
niho program ino ya World Bank yambiririe guthondekerwo yes na harĩa kinyĩte niĩ ingĩmĩrora Nyota nĩ program njega tondũ nĩ yagũteithia mbeũ njĩthĩ kũmaheithia mbeca cia kũruta wĩra. Ngiri 50 nĩ mbeca njega, ti mbeca nini, ti mbeca tũngĩhũthia na kwanza angĩkorwo cirahũthĩrwo kũrĩ andũ aingĩ cigoka ngwĩciria program yothe nĩ bilioni 5 na mbere bũrũri ũyũ witũ ti bũrũri wa gũthiĩ World Bank kũhoya bilioni 5 twĩ nacio. Mbeca ici nĩ rũni. Ndarora Nyota ndĩna kĩeha mũno tondũ Nyota ndĩramĩhanithania na Hustler Fund. Hustler Fund yokire hĩndĩ ya campaign. Tũgĩka campaign mũno na Hustler Fund na tũkĩra andũ thirikari itũ yaingĩra o mũndũ nĩ akahota gũkomba mbeca athondeke biacara. Hustler Fund yoka 20 million people makiregister kuria makihingura accounts ciao. Niĩ ndi ũmwe wao na ndahingũri na ngĩkombithio 500 no ndarĩhire iria twĩkire listed na ngombete maritatamana na ndi ndongererwo limit yakwa ndĩrĩ yabatĩra ndio harĩa hamatano. I think 2 years ago or 1 year plus he mũndũ ũgire rĩu akinyĩtie 200 ma kĩndũ limit cio maheni tondũ nĩ ciakwa ciongerera kana ndĩhaga on time na ndĩhaga tene mbere ya ikinyĩte na rĩu tondũ Hustler yendirio ta ya siasa andũ aingĩ arĩa makombaga monaga ici nĩ mbeca citũ cia siasa nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria thirikari ĩno, nĩ ũndũ wa thirikari ĩno gũthurwo kũmĩthura, ici nĩ mbeca twaheo. Koguo nĩkĩo wonire matararĩha 8 million of them magĩtuĩka listed kũrĩa CRB nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha tondũ default rates tuheanĩte bilioni 50 default rates yari over 50%. Koguo nĩ kuga kĩndũ bilioni 25-30 nĩ ciorĩra na njĩra ĩyo. Andũ acio milioni 8 handũ ha gũkinyĩrwo nĩguo monio importance ya gũtuĩka compliant na rũni rũrũ president akiuga moherwo. Rĩu mũndũ warĩhire akeyona ta kĩrimũ mũno, akeyũria ndarĩhaga nĩkĩ agĩkorwo no tuohagĩrwo. Rĩu Nyota rĩu nĩko karaini karĩragera. Agĩkorwo president ndagiuga mbeca icio cia Nyota itũmĩrwo andũ M-Pesa, no nginya athiũrũrũke o handũ athiĩ Kilifi amageithie amere ndamũrehera mbeca mũthure nĩguo thirikari ĩno ĩthiĩ na mbere gũthondeka maũndũ manyu. By the time tũgũkorwo tũkĩrĩkia the default rates ya Nyota ĩgũkorwo ĩhana ya Hustler Fund tondũ mũndũ wothe aheo mbeca icio araheo akauga nici ndaheo nĩ Ruto nĩguo ndĩmũthure na koguo nĩ ingĩaga kũmũthura ndangĩnjĩkĩra thĩinĩ wa CRB tondũ gĩthurano gĩgakorwo kĩ next year. So andũ acio makauga no ũririkane tondũ nĩ rũni niĩ nawe nĩ ithuĩ tũkũrĩha na kerĩ mbeca ici itigũteithia andũ acio to mathondeke biacara ici ciao twamĩtwarithia karaini karĩa ĩratwarwo thaa ici nĩ thirikari. Koguo niĩ ũrĩa ngugĩte harĩa mbere Nyota yo nyene nĩ program njega nĩ kĩndũ kĩega, no ũrĩa aratwarithio nĩ thirikari ĩno ndĩgũteithia andũ aitũ na ndĩgũteithia bũrũri. How better ĩngĩhũthĩka? Mbere ndĩgatuĩke politicized. O ũrĩa ona wawe wathiĩ kũrĩa bengi gũkomba mbeca ndũthiaga kĩrĩa gũtirĩ mbeca irehagwo harĩa ararĩ andũ gũtuĩke maroyo atĩa mbeca ciao maheo macoke maikĩrwo thĩinĩ wa clusters wakorwo nĩ andũ a Gĩthũrai magakorwo harĩ na cluster yao ya Gĩthũrai, hakona mũndũ ũreka rĩu follow up nao, he mũndũ ũramarũmĩrĩra, he mũndũ ũramathomithia, nĩ maracemania o mweri kana o kiumia igĩrĩ nĩ magoka magacemania makaheana rũgano rwao ũkinyĩtie ha biacara yaku ĩreka atĩa, maũndũ maku marathiĩ atĩa. You see that kind of mentoring nĩyo twagĩrĩire gũkorwo nayo, no twamĩkĩra atĩ nĩ siasa mũrĩtangathagĩrwo harĩa andũ a Kilifi umĩrai, andũ a Mũrang'a umĩrai, president nĩ aroka nĩ akũmahe ona cia kerĩ no gacoka nacio tondũ makĩheo 22 ici ingĩ 28 ikaheanwo atĩa 25 ithatũ iraingĩra saving nĩ 25 maraneo ithatũ igathiĩ saving rĩu ici ingĩ 25 cia kerĩ ningĩ president oka ũcineana metwo Kasarani
andå 10,000 ningä moke maheo athiä Bukungu stadium agemetwo andå 5,000 cost ĩrĩa ĩragererwo nĩ thirikari ya kũheana mbeca ici nĩ worth it is too much tondå angĩkorwo twĩna digital system atwĩ haha Nairobi o ũrĩa tũrerwo tũrĩhe na eCitizen ya tondũ nĩ digital ona mbeca ici rĩ akĩrĩ kũhihinya kabatoni gũkũ Nairobi angĩkorwo bata nĩ atĩ andũ arĩa mateithĩke rĩ president arathi kuo gwĩka atĩa political mileage but it is not political mbeca ici rĩ ti ciake mbere nĩ citũ tondũ nĩ rũni tũkombete World Bank nĩ ithuĩ tũkarĩha ta bũrũri ti ciake so thĩna ũrokĩra kũcaria political mileage na indo ciothe ũreka ti gũtirĩ kaũndũ ona kamwe ũgeka atĩ tondũ wathurirwo ũreka tondũ nĩ ũrenda gũgathurwo rĩngĩ na hau nĩho nyota ĩno no ũndirikane ĩkũrora karaini kau ka Hustler Fund thaa ici ona it is almost rĩu ĩrathi kũhingwo ona ndĩgwetagwo CEO tũrarĩ nake ũrĩa warĩ wa Hustler Fund yaumire anjĩraga kũu nĩ mwaki mũno tondũ gũtirĩ decision we ũreka decision ciothe rĩ cirauma kũrĩa igũrũ ũrerwo ĩko na and the same will happen agĩkorwo is a political tool unengeretwo 22,000 ona tuge icio ingĩ nĩ igũcererwo cigoka after gĩthurano no wena 22 anake na iretu 800,000 nĩo marongoreirio haha mbere nĩ wariga nĩ ũgũtwĩrĩte andũ nĩ marathiĩ 12,000 makanengerwo mũndũ 10,000 makaroka angĩ 6 mũndũ 5 Mũkenya nĩ egũsurvive siasa cia mbeca athure agaikia kura gĩthurano gĩũkĩte na conscience hatarĩ influence ya no nĩ ndĩna thirĩ wa 20 wa mũthuri ũcio nĩekũhota kĩngwĩre mwena witũ rĩ tũgũbatara mbeca cia gwĩka campaign no tũtigũbatara mbeca iria president agũkorwo nacio ithuĩ tũgũbatara mbeca atĩ tũkũhota gwĩka mĩcemanio itũ yothe tũgũkorwo na andũ aitũ media-inĩ tũgũkorwo tũgũsustain campaign itũ akorwo nĩ gũthiĩ Turukana tũgũkombora ndege tũkinye Turukana nĩ ũgũkombora ndege ũkinye Lamu logistics cia gwĩka siasa tũkũgũra ads gũkũ Kameme nĩguo andũ mone wĩra ũrĩa tũraruta iyo nĩ mbeca icio nocio tũrabatara na ti mbeca nyingĩ mũno tondũ Mũkenya wothe nĩ mũnogu na irimũ nĩ ciathirire Kenya so gũgũkinya handũ andũ mbeca nĩ makuoya ciarehwo nĩ makuoya na nĩtũmeraga ciarehwo rĩa tondũ no ciaku nĩcio cia mbeca cia SHA nĩcio mbeca cia mwana waku gũthoma iria citakinyire nĩcio mbeca ciaku cia mbembe cia kũhanda iria citakinyire cia bataraitha ĩrĩa yekĩrirwo mai ma bunda icio nĩ mbeca ciaku ciothe koguo ciarehwo rĩ werĩa no twakinya harĩa andũ magĩikia kura mũndũ arĩroraga kura ĩno rĩ nĩ itha mĩaka 5 ĩno ngoretwo nayo kana tuhe change a chance tugĩe na ũgarũrũku na andũ arĩa aingĩ kĩngwĩre tondũ tuthiũrũrũkĩte na to Mount Kenya ndirakwĩra bũrũri wothe othe matirenda thirikari ndarĩ station ĩmwe ya Gĩthweri na mũno na ti ya Mount Kenya nyitaga andũ akuma kũrĩa Western Kenya mwena wa Nyanza na kũu na twakinya harĩa ha kũhũrwo thimũ rĩ thimũ iria cioirwo nĩ thimũ 8 thimũ icio 8 ciothe ciauga matingĩthura cokia thirikari ĩno 100% na rĩu no iria ciakĩrengirwo tondũ mathaa nĩ magĩthirĩte koguo nĩ kuuga thirikari ĩno ndĩregetwo Mount Kenya peke yake ĩregetwo bũrũri wothe rĩrĩa turauga nĩ mashimo mfukoni na sio pesa mfukoni to Mount Kenya peke yake nĩ bũrũri mũgima rĩrĩa turaigua ciana citirathi cukuru atĩ nĩ icokete to Mount Kenya peke yake rĩrĩa turauga SHA ndĩraruta wĩra to Mount Kenya peke yake maũndũ maya mothe nĩ ma bũrũri mũgima rĩrĩa turauga ungumania na mbeca nĩ ciraiywo pending bills itirarĩhwo maũndũ macio ti ma Mount Kenya nĩ ma bũrũri wothe koguo arĩa mauga atĩ Mount Kenya ĩna marakara na President Ruto rĩ nĩ andũ arĩa makoragwo matũmĩtwo nĩguo mageria atĩ gũtũcambithia gũtũma atĩ tũigue ũru maririkane ithuĩ twamũthurire
ya ni ithu twamuthurire koguo makiuga o tuli akabira ni tuoi 2022 tukimuthura ti mugikuyu ya ni twari na mugikuyu witu haria wetagwo Waihiga Mwaure na tutia muthurire ya so tiete twamuthuraga ni undu wa ukabira twamuthuraga tondu ni atwirire muturire ngurani atuika president na ni njui ya Kenya twakinya ihinda riu ria next year ni makamweheria na njira nene muno tucarie utongoria mweru uria unginyitirira bururi uyu witu mathaa maitu merekeire kuinikirira no tutingitigana itakuritie horo wigie bunge ya bururi umuthi niguo iracokereria giikaro kia mbere kia mwaka uyu no niguo mwaka wa muthia mugima tondu 2026 tutigagithie kanuthu ni undu wa ithurano na ni marathiete kigomano kuria Naivasha kia thikũ 5 gia kuga na kwarira maundu maria megwikirira niguo gutigirira ni maruta wira uria mekuruta wa gutetera Wanjiku na turona ginya magikumithia ma minister amwe turona uria mundu witwa Julius Migos Ogamba arokirirwo na ministry yake kuri undu mweru utanyite kuhanika thini wa bunge no yacokereria kwambiririo muthi ni tanyite kwariria maundu ma Safaricom maundu ma watho wa kigina wa mwaka ukite bunge no ri nio iria tuga na githungu the most useless parliament kuma riria parliament ndiri kiene ya ndiri agenda ndiri na personality ya ni bunge yetikirire gukorwo a mouthpiece ya thirikari nene so uria thirikari nene yendaga yukaga uhitukitie direct kuria bunge na ona Wetangula ni aramerire not more than 56% ya magacoka so even probably ni ngirota kuruta Mount Kenya aria magacoka ni anini muno na to Mount Kenya miene igiruta Luo Nyanza kwanza riu Raila atari kuo aria magacoka ni anini muno andu ni manogetio ni wira wa bunge no no mena mwaka ucio umwe angienda kugarura ri matuoni ati riu no magie na mutwe wao ri Kenya no mateithike ya hena finance bill iroka ya mwaka uyu ungi ni tuhe maundu maingi muno President Ruto angienda kweheria niguo athurike maundu ta housing levy no eciria mieherie tondu pay slip sheet ni makirire biu he maundu matiganite magoti maria president angiuga no arire kucenjia mwaka uyu na of course bunge yakireherwo macino nginya kihitukie undu wa mbere sorry no gutinia ni kuheria watho wa PS1 wa 30,000 and below na kunyihia 50,000 and to 30,000 from 30 to 25 no maundu maria bunge netanyitwe gwika in the course of this week or next week no maundu macio ri ona ukirora ri ti ati maundu manene tondu nuona the tugaga nginya uhoro wa inflation ati tatha ici iria twitaga non core inflation indo iria riu tuhuthagira makiria muno irio na transport yabatirite na 10.3% kuma last year nginya mwaka uyu koguo ni kuga wako wari na ciringi 5,000 mwaka muthiru na mwaka uyu ri mbeca icio ni 4,500 technically tondu 500 ni mora value yamo ni yathira koguo ungiheo 5,000 cia mwaka muthiru tha ici ni 4,500 indo iria ungihota kugura koguo ukirora mbeca iria cikuongerereka na iyo PS1 ri ni ciringi ta 700 ma 20 ndirekite mathabu koguo wako urarihago ciringi 50 ni warengwo ciringi 5,000 which is 10% na mwena wa inflation ni wacokerio ciringi 720 koguo net ni warengwo ciringi 4,300 so thirikari ino ni ratukua ta turi irimu muno na koguo no kuga ithuĩ turenda twetereire muno mehere na mainuke tugie na thirikari ina bata na mundu akiumbe riu matanya macio mangiuka anyway ni mega tondu ona ria ni kuga riria ona ria thirikari maundu magako economy gako igika wegega ri na thirikari ingi ukeri ako taxes
iria cigakorwo cikĩrĩhwo nĩ mũndũ cigũkorwo cirĩ nini. Na thirikari ĩno no nginya bunge ĩno no nginya ĩmenyerere mwena-inĩ wa wendia wa indo cia mũingĩ. Harĩa ha Safaricom nĩ haroka, harĩa ha KPC nĩ twakĩendirie, ĩyo tayari son ĩkũrĩa thoko-inĩ, na he maũndũ matiganĩte ndĩronia kambuni 65 iria ciĩkĩrĩtwo ha kwendio nĩ thirikari ĩno. Ndio marenda kwendia meke atĩa na mbeca icio tondũ matikĩrĩte cia gwaka mabarabara tũrathondeka infrastructure board. Rĩu infrastructure fund first is an illegal structure ndĩtĩkĩrĩkĩte, na uririkane mwaka mũthiru harĩa October nĩ mahĩtũkirie Privatization Act. Privatization Act yaugire wendia wothe wa indo cia mũingĩ mbeca icio ciothe ciagire gũkorwo cigĩthiĩ thĩinĩ wa consolidated fund. Koguo ũũ nĩ ũgarũrũku na ũrĩa watho ũrĩa mararehire mwaka mũthiru ugĩte, na nĩkĩo ũronire nginya igoti nĩ rũgamĩtie infrastructure fund yo gũthondekwo. So bunge ĩno no nginya yambĩrie gwĩciria mũno ĩrenda gũkorwo mwena wao, gũkorwo mwena wa thirikari ĩrĩa ĩrahinyĩrĩria mũingĩ kana mwena wa mũingĩ. Maikara na thirikari nĩ sawa, makũheo mbeca no mamenye matigoke gũtũkora atũmahe kura mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Arĩa magũikara na thirikari maikare ho nginya harĩa tũkaruta mehere na thirikari ĩno harĩa ĩgakorwo ĩkĩeherera. Arĩa magũikara na mũingĩ matigakire, mũndũ ndagakire uge niĩ ndĩ na mũingĩ aca. Wakorwo wĩna mũingĩ twarĩrĩrie rehe mogarũrũku marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrehwo. Na ihinda rĩrĩ rĩngĩ twakinya tutigetĩkĩre gũkorwo na speaker wa bunge ũrĩa umĩte kĩama kĩmwe, kĩama kana gĩa thirikari, tondũ nĩkĩo tuona Wetangula aruta wĩra mũru mũno, tondũ we akoragwo agĩtumwo nĩ thirikari oke arute wĩra wao kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Kĩũria kĩa mũico nĩ hau wagweta ũhoro wa wendia wa indo cia mũingĩ na professionally we investment banker. Mbere ya ũtuĩkĩte PS warũgamĩrĩire maũndũ ma wĩigithia thĩinĩ wa investments. Thogora ĩno ya Safaricom nĩ tũragĩa value for money. Ĩno ya Safaricom rĩ mbere ndigwĩciria nĩtũragĩa value ĩrĩa njega, na mũno wĩyũragia kĩũria thirikari ĩrenderia Vodacom Safaricom nĩkĩ. Hena arĩa marauga atĩ thirikari ĩrendia nĩguo ĩthondeke ĩũnganie mbeca. So ũkoria angĩkorwo no mbeca kũngania rĩ ĩrakĩrega kwenderia mũingĩ nĩkĩ. Mbeca icio rĩ bado mũingĩ nĩ ũkũgũra. Safaricom meke ya follow on IPO, oguo mareka IPO ya KPC, meke follow on IPO ya ici cia 15%. Rĩu niĩ ndingĩrora harĩa rĩ Vodacom tayari ina 40%. Haha nĩ woka wahe mũthũngũ 15% more wamũkinyirie 55%. Nĩ kuga atĩ ũcio nĩ ũra control, rĩu nĩ atuĩka nĩ ũra control ta kambuni ĩyo ĩmwe economy ya Kenya. Tondũ Safaricom nĩyo economy ya Kenya. Na nĩ wamũhe ũguo premium ĩrĩa mũndũ ũcio agĩrĩire gũkorwo akĩrĩha. Nĩguo ĩtagwo control premium. Gũkinyĩria mũndũ 51%. Premium ĩrĩa mũndũ ũcio agĩrĩire gũkorwo akĩrĩha, agĩrĩire gũkorwo akĩrĩha maita merĩ matatũ ma value wa shares icio. Tũrona ndarĩha ona mbeca ta icio. Koguo nĩ kuonania he ndingiuga atĩ nĩ njũĩ ũguo no nginya hakorwo hena kamũbango. Niĩ ndirĩ ndona thirikari ĩno ĩgĩka kaũndũ matarĩ na kamũbango korĩa mangĩthondeka mbeca. Ũririkane chairman wa Safaricom ekĩrirwo nĩ president a deal, na andũ acio arĩa mekĩrĩtwo ta board-inĩ mekĩrĩtwo nĩ president hau. So niĩ ngĩrora rĩ hena ungumania mũnene mũno ũrĩa wĩ thĩinĩ wa list ĩyo, na ithuĩ nĩ tũthiĩte igoti-inĩ kũrũgamia wendia wa shares cia Safaricom. Thank you very much. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana na ithuĩ muonere waku wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, na tũgũkĩhoka na hau kabere Ngai nĩ arĩgĩteithĩrĩria nĩguo ĩkĩrute wĩra na ĩkũruta wĩra twathura atongoria arĩa mabatarie gũthurwo. Na nĩ njĩraga andũ wakorwo nĩ ta Nairobi tũrabatara manager. Niĩ nĩ kwĩhoya kwĩ Akenya othe kwanja andũ aitũ arĩa maragĩthikĩrĩria haha. Mweri ũyũ ũroka IBC nĩ kwambĩrĩria mass voter registration. Ĩtĩkĩrai kuoya kura mbeũ njĩthĩ arĩa mũtarĩ na kura. Ĩtĩkĩrai arĩa mwĩ Nairobi
na murutagira wira Nairobi gucokia kura cianyu Nairobi tigai guthie guthurania kuria icagi kuria gicagi ona guthie atia kana guthie atia Kirinyaga gavana agoka Mugikuyu MCA wa kuria kwanyu kuria Kiru gakorwo ari Mugikuyu no kuria yaku no ikuteithie muno kundu kuria utindaga gutigira ati ni warehe utongoria uria wagirire arafu aria maturigiceiria andu a Kiambu andu ona kuria Rongai itikirai hitagwo ni mundu na muthoni we itikirai guka kuringa no karuyu kuringa kana gataraca uke wingire Nairobi woere kura yaku ku kana ucenjerie kura yaku ku kura iria citu ciuraga ni undu wa gukorwo ati andu aria me hau neiba matiratuhe kana aria me Nairobi ni marathi guikia na nja Nairobi ni kura 600 hakuhe muigana na kura iria cie Nairobi cia Mugikuyu tukoragwo na kura 900 koguo acio mangitikira ona giti giki ni twaria rucini kiroko tene tutikameno twimene tutikauge ati giti giki to nginya githi na Mugikuyu aca ni tugeretie na andu angi andu aitu reke rita riri ni ithuĩ ene Nairobi reke ona ithuĩ turugame na mundu witu reke turugame na ruriri reke tugarure Nairobi ino itu muci wa bata ni thengiũ muno ni gutwirorera Ngai wa muoyo athi na mbere na kumwenda na kumuiga wega. Asante sana. Thengiũ muno ni undu wa gwitikira guka na ni njui no tugucamania ringi na ringi tugakirora uria maundu maregariura. Thank you very much. Asante sana. Mwiroreri tukunyitanĩire na Mheshimiwa Irungu Nyakera mutongoria wa kiama kia DCP kaunti-ini ya Nairobi na nowe muhuranĩri wa giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Nairobi na